na gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩa mũtambũrũko wa matu mairũ gatagatĩ-inĩ ka maĩ, naguo wamũranie maĩ maya na maya mangĩ. Nake Ngai agĩkĩra mũtambũrũko ũcio, agĩkĩamũrania maĩ marĩa marĩ thĩ ya mũtambũrũko ũcio na marĩa marĩ igũrũ rĩaguo. Gũgĩgĩtuĩka ũguo, Ngai agĩgĩtua mũtambũrũko ũcio wa matu mairũ igũrũ, na kũu gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa kerĩ. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, maĩ marĩ me kũu thĩ ya igũrũ rĩu nĩ monganĩrio kũndũ kũmwe, kuonekane kũndũ kũniaru. Gũgĩtuĩka ũguo, Ngai agĩgĩtua kũndũ kũu kũniaru thĩ, namo maĩ macio monganĩte hamwe akĩmatua maria. Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, thĩ nĩ mere nyeki na tũhuti tuothe tũrĩa tũmĩagĩra tũkoimia mbeũ, na mĩtĩ ĩrĩa ĩciaraga maciaro, o mũtĩ ũgaciara maciaro ma kĩruka kĩao. Namo maciaro macio mena mbeũ ciaguo thĩinĩ wamo, mĩthemba ĩyo yothe ĩgĩe thĩ. Gũgĩgĩtuĩka ũguo, nayo thĩ ĩkĩmera nyeki, na tũhuti tũu tũmeraga tũkoimia mbeũ, o kahuti gakoimia cia kĩruka gĩako. Na mĩtĩ ĩrĩa ĩciaraga maciaro, o mũtĩ ũgaciara makĩruka kĩa thĩinĩ wamo. Ngai agĩkĩona atĩ ũguo nĩ wega. Na kũu gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa gatatũ. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩa imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ cia kwamũrania mũthenya na ũtukũ, nacio ituĩke imenyithia cia maũndũ na cia mahinda na cia matukũ na mĩaka. Ningĩ ituĩke imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ cia gũtũmaga thĩ ĩgĩe na ũtheri. Gũgĩgĩtuĩka ũguo, Ngai agĩkĩũmba imũrĩ iria igĩrĩ nene, kĩmũrĩ kĩrĩa kĩnene gũkĩra kĩu kĩngĩ gĩathage mũthenya, nakĩo kĩmũrĩ kĩu kĩnyinyanyi gĩathage ũtukũ. Na akĩũmba njata o nacio. We Ngai agĩkĩiga imũrĩ icio mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ, itũmage thĩ ĩgĩe ũtheri, na ciathage mũthenya na ũtukũ, na ciamũranagie ũtheri na nduma. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Na kũu gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa kana. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, maĩ-rĩ nĩ mahunje o kũhunja ciũmbe muoyo iria thiangi, ningĩ nyamũ injoya nĩ ciũmbũkage igũrũ rĩa thĩ ũtheri-inĩ wa mũtambũrũko wa matu mairũ ma igũrũ. Ningĩ agĩtũma kũgĩe nyamũ iria nene mũno cia iria rĩrĩa inene, na kĩũmbe o gĩothe kĩrĩ muoyo kĩrĩa kĩongoyaga maĩ magĩkĩhunjwo nĩcio mũno, o nyamũ kĩruka kĩayo, ona kĩũmba nyamũ ciothe cia mathagu iria injoya, o nyamũ kĩruka kĩayo. Nake Ngai akĩona nĩ wega. We Ngai agĩgĩcirathima akiuga atĩrĩ, cerai mũno, mũthenge mũiyũre maĩ-inĩ marĩa marĩ maria-inĩ, nacio nyamũ iria injoya nĩ ithenge thĩ. Nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa gatano. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, thĩ nĩ ĩrute ciũmbe irĩ muoyo, o kĩũmbe kĩruka gĩakĩo, nacio nĩ mahiũ na tũnyamũ tũrĩa tũtambaga na nyamũ cia werũ,
onyama okeruka kiayo. Her voice. Today, I cannot be able to express myself. Let me just read a short tribute, and I'll just call it a good day. To Brighid, my daughter, Saba Saba will be forever etched in my heart. I lost part of me. I'm shattered beyond words. 12 years seems like a day. And Brighid, you will forever be 12 years old. I thought you will grow and be a beautiful woman from the girl you are. But that bullet has shattered my dreams. The doctor you'd have become, the accountant you'd have become, will never be a reality. Because you will forever be 12 years old. That bullet has cut short your dream. It's only your dream, but the love. It's not only your dream, but the love. The affection we received from you is now gone. Now our family chain is broken. It will never be complete. Just because of that bullet. You are too innocent, Brighid, to even understand about the demonstrations at home. We thought we were safe, but the bullet got its way. Now, the bullet didn't just come. Listen here. Now, the bullet didn't just come. Someone pulled the trigger. And Brighid, you are gone, and gone forever. Your dreams, passion, kindness are now gone. But they didn't take your name. Your memories will forever be etched in our hearts. You are a very loving daughter. Yes, I couldn't ask God for a better daughter, because you are simply the best. As your mom and your dad, we will live with a life full of maybes of what could have become. I'll see your age mates and always wonder what you could be. My heart bleeds for the life cut short by the bullet. No money. Our leaders, listen here. No money, no compensation will bring my daughter back. I have left everything to Almighty God. Whoever pulled that trigger, listen again. I know our men in uniform are here. As you receive orders from your big bosses there, listen. Whoever pulled that trigger, I may never know them. But God is full of justice. God is full of justice. Do I say bye-bye, my daughter? Do I say rest in peace? Do I say see you later? But I'm numbed, very numb, because part of me will be buried today. From your mom and dad. Thank you, thank you, thank you so much, thank you so much. Nothing can compensate my daughter.